Kĩgwa kũihwo mũrĩo, kĩgwa kũihwo mũrĩo. Wona kianĩrĩ mũikari wa Gĩthũrai 45, Cukari, Kibo 14, Toro, Kenyatta Road, Juja, wĩteithie Thika 234 na matũra mothe marigicĩirie Thika Super Highway. Jumamothi ĩno mweri 11 August ti kũngĩ nĩ Theta Hotel, Kenyatta Road, mita 200 umĩte Thika Super Highway. First Officer Jeff Njoroge na DJ Karis maringithie mũgithi Karĩthĩ Kongoe Peter Kĩgia arumie ndaci Theta ĩinaine nyama choma inywaji nĩ tele security nĩ chonjo. Jumamothi ĩno tũcemanie Theta Hotel, mita 200 umĩte Thika Super Highway. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo ũreheirwo kũna nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kaboom! Bang, bang! Bang, bang! Bang, bang!